mundu gwitwo Uhuru atuhingicire na mundu gwitwo Raila na ngwire undu mwe ndigutigira gucokera haha handu hothe Raila ingagira gutiri hindi hari kathia eka history wega manjita Raila ingira thirikari-ini ya Uhuru mahetania na Ruto aingira thirikari-ini ya Ruto umuthi reke ngwire let me tell you reke ngwire undu umwe na undu ungu hana niyo mundu kwenda tofautisha gutire riu tofauti ya murevi na mundu muhonoki na gutire tofauti ya mundu wikirabu riu ndo tari kirabu kanitha ni utukanite ni tondu opposition ni iraingiria thirikari uguo ni thirikari iri kwirokire guthukia thirikari iri rariho ni thirikari iraumire from nowhere aria methire thirikari moka mekathia mateo eroreri agituge kia mwihoko hamwe na Pharmacy ndĩmunyitĩ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũcokete kwĩ Bishop Kiama tuke twaranirie nake na tumenye nĩ marĩkũ atuharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ koguo nĩngũkorwo ngĩnyita mũruna wakwa ũgeni nĩguo amũgeithie na agĩkorwo agĩtura nĩkĩ kĩrarĩrĩria. Karibu sana Pharmacy. Asante sana. Karibu sana mwirori na mũthikĩria witũ kũrĩa guothe ũratũrora wĩ gũkuhĩ na kũraya tutĩkĩte mũno kũndũ nyingi tararathiĩ agatũthikĩria tugatigwo tũĩ mũno yanaga maoni maitũ tukarehe ndũmĩrĩri tukarehe andũ magacĩra mĩtũrĩre ya managerera tũgatuĩka gĩthomo kĩnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Bishop Kiama kaũndũ karĩa karekĩka gũtĩkania hamwe na ithuĩ nĩ atĩ ndeto ya Legacy no ĩragĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka tũraria ũguo nĩtuonire igoti rĩatua itua atĩ matingĩgiria Senate gũthiĩ na mbere na kũmũcirithia na gwagĩtuĩka atĩ na mbere na gũcirithio tũtikĩũĩ kana thutha wa gũcirithio nĩ agũcoka agĩthiĩ igoti-inĩ gũkĩrũgamia ndeto ĩyo kana magũthiĩ kũrĩa gũgũthio nĩ atĩa nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũikare thĩ na Bishop Kiama tondũ ndeto ĩno tũkorwo tũkĩaria kwa ihinda inene tũkĩmenya atĩ rĩu tũgũcoka gũthiĩ atĩa thutha wa ndeto ĩno yothe mũndũ wa Ngai wĩ thayũ ndĩ thayũ anga nĩ kũhorerete nĩ gũkĩmakire niĩ ndikoretwo ngĩigua wega Pharmacy ngoretwo ndĩhorereire koneka nĩ ũkĩguthire heho kuma Sunday ikoretwo ndĩ sawa no at least thaa ici no ndĩretindĩka ũkahora eroreri othe agĩtuge kĩa mwĩhoko na Pharmacy nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ ndĩ mwega ndĩ thayũ karibuni sana otukirume merĩ matatũ ma bũrũri ona gũtuĩka bũrũri nĩ ũkĩinamirio kũinama no maũndũ marĩa maroka Pharmacy ona mũndũ wothe gũtũthikĩrĩria ti maũndũ mageni ti maũndũ rĩu materĩtwo rĩu thaa ici ona harĩa tũkinyĩte tũtirenda ũnabi aca tutirenda unabi tutirenda kurathirwo maundu mangi maria turathirwo ni maingi muno na maria turathirwo tukahenio ni maingi muno na tukona mena thina riu thaa ici turenda mundu gutucokia na thutha atire cukuru ni irahingwo ciana citu ni irainuka ciinuka guka kuria ki nanyita turenda mundu gutucokia na thutha atire atiriri tondu thibitari ta level 5 thika kundu kuingi thibitari ni igometwo ri na arimu a second a university marauga ni megucoka barabara ri solution ye kuonekana atia nona so riu mundu wothe uratuthikiri na mundu wothe wina mwihoko ni urikane kwina ciana cirainuka Pharmacy urikane cukuru ni rahiko next week na tondu andu ni meragwo andu ni mekite atia andu mendaga gutinda makirathirwo ni gugwikika ni gukuhaneka riu tutinoka kumarathira next week cukuru ni rainuka na tondu cukuru irainuka ri o maroho maya marakarite ni tondu wa bururi ri andu maririkane kuhoya ni tondu no marakarite tondu wa ciana ciao Pharmacy tungicoka thutha hanini ni tuonete ciana nyingi kwiriire barabara-ini ni tuonete ingi cigikwira na guku githu na tutire twaheo horo wacio ni tuonete ingi irahiriire haha kiria Nyeri Darasa tutire turaheo horo wacio igoti no gurutarira atire cira ati anga aria marari accommodation ya gukoma maume aria day school umathi na mbere gutire yani undu wa bata tuonete thiini wa Kenya ihinda riu riothe tukoretwo tugithumbuka na nikio rona maundu maingi muno mundu gwitwo Pharmacy kiugo kia Ngai kiugaga tiga mundu akomire nyumba ndingiairwo na thutha uguo haha he mundu ukomete njoke njire rurire rwitũ rwa Gĩkũyũ Muriji ndanganya na muthikiririe na gĩthweri Muriji ni mehenirie na rurire rwitũ rwa Gĩkũyũ haha tari information ile ndĩrenda kumahe rurire rwa Gĩkũyũ nĩruo rurarutwo thiini wa uthamaki nĩruo rurarutwo thiini wa kindu gitagwo uteti rurire rwa Gĩkũyũ nĩruo ruradivaidwo na atongoria a Gĩkũyũ either no kana no andu agithi kana ma MP macio marauma githi magoka kwira Kang'ata ati anga ni oe gite gia kiria gia vice ni tutige gutinda tukireherwo andu agithi mundu we kuria gwitagwo ata Nyakiminja ni amenye ndeto cia Nyakiminja kwao ni atigane na ndeto ciake ona matiani ari kuna ndari undu atwikire
njuge atiriri gikuyu gitu hari hindi Bahamas turakoretwo tukirwo nä tå kå hurunjũka ta maiya therũ na njugi atiriri ona tũgĩtetaga nĩ tondũ wa ũrĩa Rigiji atindĩkĩtwo kana ũrĩa kũhana rĩ onake Rigiji ũyũ Rigathĩ rĩ harĩ o handũ arahũthĩkire kũhurunja gĩkũyũ na ndikwaga kuga ũguo kũrĩ o handũ arahũthĩkire gũtũtwara harĩa tũtagĩrĩire atambĩte gũikara thĩ aikarire thĩ mũthuri nena marakara ndaikarire thĩ ta mũthuri arore kwa mbere tondu kiugo kia Mũgĩkũyũ kiugaga kahĩ nĩkĩonaga mũthuri nĩonaga kũraihu kũrĩ hĩkĩ kĩmũtĩ igũrũ na nĩho ndĩrenda gũkũrehe haha nĩ tondũ ũteti ũcio nĩ ũrarĩ kuo kĩndũ ta mĩeri 3 ĩyo ĩthirĩte rĩ kwĩ hĩndĩ gwathirwo Nyĩrĩ na gavana Kahiga hĩndĩ ĩno he mũnabii wa mwĩraga anga nĩ arona Ngai nĩ aramũhũthĩra ũcio no mbeca endaga hĩndĩ ĩrĩa gavana Kahiga augire atĩrĩrĩ mwahutia kĩrĩma rĩ mwahutia mwana witũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ okire akĩrũgama gatagatĩ akiuga ndarĩ na thĩna na mũnene wake no thaa ici nĩ tũrona kwĩna thĩna ahithire thĩna ũcio nĩkĩ mauma hau rĩ ũyũ ũngĩ nake ugaga no wa ngũkũ itoka nĩ ngũkũ cia kũrekia kana cia matumbĩ rĩ agĩũka hau agĩũka ati Kahiga tiga kwĩgũtha gĩthũri ĩno ti nati ĩrĩa yarĩ ya arimũ tiga kwĩgũtha gĩthũ no korwo nĩ megũthire gĩthũri hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩamenyire na ũndũ ũngĩumbũkire mbere na tũmenye mbere na tũmenye kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ acoka oywo munene ũyũ mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ mũndũ mũgĩ mũno athaka na hakiri ciake amwĩra moke kĩndũ gĩtagwo site visiting kĩrĩa na gũkũ Embu na Meru atekũmenya rĩrĩ arenda gũka kuona wĩingĩ ũrĩa enaguo wa andũ tondũ mokire nginya Keno he andũ mathire nginya Keno magĩthiĩ Mũrang'a magĩthiĩ Embu magĩthiĩ Ngakũ nĩgetha one wĩingĩ ũrĩa ena kĩ no nĩ amakire hĩndĩ ĩrĩa aiguaga Rigathĩ agwetwo andũ makanĩrĩ ũguo nikio kwĩragwo gĩkuũ kĩa nũgũ kĩana kinya mĩtĩ yothe nĩtenderaga o mũtĩ yothe yarũgĩra ĩtenderũkaga nĩgeka atĩa nĩtũrambire tũraringa thĩ kũrĩa mbunge nĩtũringire thĩ kũrĩa igoti-inĩ nĩguo ona Senate mũndũ wa Ngai nona karĩa gatigarĩte nĩ gatuma karĩa nĩ kaũtheri karĩa wonaga harĩa hena ũtheri hatirĩ hakuna na kĩrĩa gĩtũma ngĩre ũguo nĩkĩ Bahamas ũndũ ũyũ nĩtũgeretie kũũrora nginya kĩmahoya nginya kĩrũrĩrĩ nginya spiritually gĩkũyũ gitu tũtiendaine nĩguo hau no cokere rore nĩguo gĩkũyũ gitu tũtiendaine gĩkũyũ gitu tũtirĩ hamwe nĩkĩ Bahamas ndakwĩra ũguo ona twatongoria Bahamas Mũgĩkũyũ ndatindanagĩrĩra na maũndũ marĩa marario kana maũndũ marĩa marekwo Bahamas ũmũthĩ ngwĩraga kuma ndagĩka-inĩ ĩno ũngĩkaigua mũndũ akwĩra we nĩ ũkuona tiga kuga ndamũtigira Ngai thiĩ take action hĩndĩ ĩyo ndauga ũguo nĩkĩ tondũ twauma kĩrĩma rĩ nĩguo twacoka twatwarwo Gĩthumo hĩndĩ ĩno cabinet yabunjwo aya yetaga homecoming ya Oparanya magĩthurwo gũtuĩka ngakĩ hĩndĩ ĩno yo arathomerwo nĩ Njoho hĩndĩ ĩno Njoho arerwo arutage ngũbia kũrĩa Gĩthumo akĩaria na president Rigathĩ atekũmenya o kũu no kuo Uhuru atwarirwo hĩndĩ ĩrĩa maumire Gĩthii atwarwo kũrĩa akiuga nĩ arenda mũhiki wa kũu okire mutukanire rũrĩrĩ rũgĩũka rũgĩthiĩ ona Uhuru akĩragwo no mwega onake no atwendeirie no mwendia wa rũrĩrĩ tondũ onake no atũhĩngĩcire erĩ gũtirĩ mũndũ mwega wĩta nĩgũkorwo kwĩ maũndũ mao mega mangĩririkanwo no kũrĩ maũndũ marahũthĩkire gũtũhurunja namba 2 mũndũ gwĩtwo Bahamas twĩ kũrĩa Gĩthumo mũndũ gwĩtwo Rigathĩ ũyũ ũrahũrwo nĩ arũgamaga akaiga niĩ ndirĩ na thĩna na mũnene no that means kwĩna thĩna andũ aya mena athuri a kanitha mena hunjia anene aya a Anglikania menda nene ndũ ithuĩ tũtikĩrĩ aya menda nene na mekĩraga ithi nene acio nĩmo maiguaga andũ acio rĩ nĩ magĩrĩirwo maikare thĩ before mamwĩre handũ haha rĩ hatirathiĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arĩo nĩ Gĩkũyũ nake Gachagua arĩa Gĩkũyũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru atũhĩngĩcire na mũndũ ũgwĩtwo Raila na ngwĩre ũndũ ũmwe na ndigũtigĩra gũcokera haha handũ hothe Raila ingagĩra gũtirĩ hĩndĩ harĩ kathia eka history wega manjita Raila ingĩra thirikari-inĩ ya Uhuru mahĩtania na Ruto aingĩra thirikari-inĩ ya Ruto ũmũthĩ reke ngwĩre let me tell you reke ngwĩre ũndũ ũmwe na ũndũ ũyũ ngũhana nĩ ũũ mũndũ kwenda gũtabautisha gũtirĩ rĩu tabauti ya mũrebi na mũndũ mũhonoki na gũtirĩ tabauti ya mũndũ wĩ kĩrabu rĩu no tarĩ kĩrabu kanitha nĩ ũtukanĩte nĩ tondũ opposition nĩ ĩraingĩria thirikari-inĩ
uguo nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩrokire gũthũkia thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho? Nĩ thirikari ĩraumire from nowhere, arĩa methire thirikari moka meka atĩa mateo. Na tondũ Gĩkũyũ nakĩo gitũ nĩ kĩendire mbia rĩ, nĩwona mbeca nĩ kĩendire mbia, tũtiaragia ũguo tondũ gwĩ kĩndũ tũrĩhagwo. Na tondũ Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩendire mbia rĩ, nĩkĩo mũndũ ũyũ atararirikana 500,000 maya mareragwo nĩ ũyũ wa Embakasi North nĩ maheirwo 500,000 nĩgetha mahĩtũkie mũndũ gwĩtwo Rigathĩ ainũke. Nĩkĩo atararirikana kũrĩa level 5 kwĩ mũndũ ũkomete kũu nĩ ICU na ndarĩ ndawa, we nĩ ahũnia nda yake, nao nĩo merirwo marĩkuagĩra India. Wanyita mũndũ ũyũ nĩkĩo atarĩ na gĩconoko gĩa kuga atĩrĩrĩ, gathuri gaka rĩ, na njugi ũguo mũndũ gwĩtwo Rigathĩ rĩ, mũthuri ũyũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩkĩ gĩkĩonete mbere aregire kũbuata? Na nĩkĩo kwĩragwo mũndũ wa Ngai ũbuatage ngoro yaku. Nĩkĩ gĩkĩonete mbere akiuga Gĩkũyũ nĩ tũkũharaganio ta maiya therũ? Kiugo kĩu augire nĩkĩo agĩrĩirwo nĩ kũbuata. Ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Mbamasi tũrathire kũndũ gwĩtagwo mbunge, Rigathĩ arathiĩ aratemania macira make, mbunge arahĩtũkia ainũke. Ũmũthĩ tũrathiĩ igoti-inĩ, jaji ũmwe arahĩtũkia matigũthikĩrĩria cira ũcio. Ũmũthĩ mathiĩ makora angĩ atatũ mahĩtũkia, reke twambe tũthiĩ kũrĩa tũcirage wĩ mũhagũre. Wanyita ũguo mũthuri ũyũ rĩ, either we ũrĩa kũrĩ hotekeka rĩ, ũngĩrora bũrũri wa Kenya na ndĩrenda gũkũrehe handũ rĩu hena uma, already thirikari na bũrũri nĩ wanjĩtie kwĩbanga na ateti nĩ maramenya ũrĩa mareka. Ũgatuĩka mara nĩ kĩũnjũri, ũgatuĩka mara nĩ Kang'ata, ũgatuĩka mara ona Kindiki ũyũ ũretwo Kindiki tondũ tũrakĩrwo kũrĩ wĩra ararutaga rĩ, Kindiki nĩ wĩra ũrĩkũ ararutire gũthiĩ gũthikũria Mĩrĩca Kahora kũrĩa kwa Makezi, kuna kazi amefanya. Number 2 tũgacoka tũkaigua nĩ Kang'ata. Andũ aya rĩ manjĩtie kwĩbanga nĩkĩ? Ũmũthĩ ũngĩrora handũ na news rĩ, Kang'ata nĩ agwĩtĩtwo nĩ Raila na Aida. Ũguo uma o pirika-inĩ rĩkũ ira nĩ mararĩ na andũ ana gũkũ Gĩthii, mũmbunge wĩhoragia ta mwana wĩtagwo whip sijui etagwo atĩa, nĩwe whip kũrĩa kũrĩa bunge. Ũngĩrora hinya ũrĩa andũ aya menao rĩ, ona hinya ũcio ona mũthuri ũyũ twendete gwĩtwo Gachagua rĩ, ona tarĩ na hinya ũcio. Ũngĩrora andũ acio hinya ũrĩa menaguo, ũngĩrora mwena wa Gachagua rĩ, ndũrĩ na hinya ũrĩa andũ arĩa menaguo. Ũguo nĩ kuonania atĩa hĩndĩ ĩrĩa Jesu onire Saitani nĩ harĩria kũgarũra thirikari ya matu-inĩ rĩ, nĩguo aikũrũkirie Saitani kũndũ kũrĩkũ. Ũguo o hĩndĩ ĩrĩa monire kwĩna thirikari ĩragarũrwo rĩ, hĩndĩ ĩyo noguo mangĩekire atĩa? Na reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Rigathĩ ainũka, tondũ ndakwĩra kautheri karĩa gatigarĩte nĩ gakanyitĩra harĩa mbere. Maũndũ marĩa ũkũigua, nguo iria ikũrutanwo ndũrĩ waigua. Maũndũ marĩa mekumbũka nĩ maingĩ mũno nĩ tondũ maũndũ me thiri-inĩ. Tondũ ũndũ wa mbere kũhĩkana gũkũ tũrahĩkana na ihĩkana rĩrĩ rĩa kũimpeach Gachagua rĩ, rĩu na kwĩna thikũ ingĩ ta 14, no mũndũ ũcio ũmũthĩ na rũciũ noke nĩ tũgũkorwo twĩna riboti. No rĩndĩ nĩ gũikarĩtwo, ũngĩrora nginya andũ arĩa mararehwo nginya thĩinĩ wa radio station rĩ, mawakiri arĩa mohĩgĩrĩire gũgĩtaũra ũhoro wa watho, ithuĩ tũkĩmenyeire gũgĩtaũra ũhoro wa ndini na roho-inĩ ũrĩa gũikarĩte. Andũ acio nĩ maramenya ũrĩa gwĩkĩte atĩa gũikarĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Mbamasi, rũciũ rũngĩ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, niĩ ndĩ Kĩama, niĩ ndĩ Wanjikũ, we nawe ũrĩ ũngĩ nĩ ũrĩciragia rita rĩa kerĩ ũtanathiĩ gũtua itua. Tondũ ũndũ wa mbere mũndũ gwĩtwo Mbamasi njĩra, na nĩ ngwenda gũkwĩra njĩra ĩrĩa yokire na andũ aya marĩ erĩ, ndĩmete andũ tondũ nĩ andũ matũhingĩcĩte. Nginya ona kana karĩa gegũciarwo mwaka ũyũ nĩ gũkũmenya kwarĩ mũndũ wetagwo Ruto watũmire impeachire mũndũ gwĩtwo Rigathĩ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ gĩokire tũkĩrwo Gĩkũyũ gitũ nĩkĩo ũrũmwe witũ, korwo no tũkorwo tũrĩ ũrũmwe no tũhote gũthiĩ handũ. Mbamasi ũndũ wa mbere, na no ngũgũcokerera o rĩngĩ, ndikwaga gũcokera atĩ kĩrĩa kĩambire gĩgĩtũharagania andũ arĩa othe meiguĩta inene na andũ arĩa othe me ngumo nĩ kũmenyekire kanitha nĩ hotaga gũkinyĩra andũ aingĩ. Kanitha kĩambe kĩgũrwo na kĩamba makĩgũrĩrwo mapurado, ona mangĩ matwaragwo ũtukũ, mapurado mairũ maromũraga, magĩcoka makĩgũrĩrwo magĩakĩrwo makanitha. Andũ aya rĩ, ngũrie kĩũria rĩ, na no ngũria kĩũria Kenyans na arĩa megũthikĩria manjokerie rĩ, ona hĩndĩ ĩno ya kĩhiko rĩ twathire kanitha na tũkĩheo certificate ya kĩndũ gĩtagwo marriage. Kaĩ hĩndĩ ĩno ya divorce rĩ, nĩkĩ gĩatũma tũthiĩ tũgethe Raila handũ ha tũthiĩ tũgethe mũhunjia ũrĩa watũhunjĩirie? Hĩndĩ ĩno ya gwĩkĩranwo mbete batha kana mũhunjia nĩ oririe nĩ ũkũndĩa na gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ ndĩgũtĩaga.
na niĩ rĩ ndĩkaga atĩa rĩu ngĩthikĩrĩria mũndũ ũcio atĩ kĩrĩa kĩratũmacirithio tũmacira tũngĩ ona nginya mũico angĩkorwo atangĩcirithio na macira macio atĩ no oigire Kenya ihana kambuni akĩrĩ guo gũkĩrĩ na Adani Adani ĩragĩthi na Jomo Kenyatta nĩyo yoroire Kenya Power ĩyo ti kambuni ĩgũtirĩ nenda ũretwo Cibũ ĩyo ti kambuni na gũkũringana na wĩigithia waku waga kũigithia rĩ ndũrĩthondekagwo Kenya nĩ kambuni tumeumba masi rĩu ũria atĩrĩrĩ kanitha ũyũ rĩ koratigire gũtuĩka ũrĩa wakĩambĩrĩria kaĩ wacenjia nĩ twarĩkanagĩra nĩ tũthiĩ kanitha tũgacemania kuo ndege mbamasi iragũaga gũkũ na kanitha na mũthee na Bibilia na kĩgoti Ngai nĩ mwega kũ rĩu Ngai nĩ mũũru ngwĩre atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa waigire mbere rĩ na nĩkĩo igua mũino rĩmwe kiuga ririkanaga ciugo iria warithia wĩ mũkenu tondũ reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe ũmũthĩ ũyũ ona Ruto aigue kana ndakaigue ũmũthĩ ona angĩamua nĩ aguka kĩrĩma gũtirĩ mũndũ mũngĩmũthikĩrĩria nginya kĩhĩ Gĩkũyũ gitũ rĩ na ndĩracoka he Gĩkũyũ na ndigũtiga gũkĩra rĩ Gĩkũyũ gitũ tũrĩ andũ atukanĩre mũno tũrĩ andũ mahonokire ũhonokio wa ũrimũ tũrĩ andũ mendire thayũ wa ũrimũ tondũ ũyũ nĩ thayũ wa ũrimũ tũrenda bamasi ũmũthĩ ũkorwo nĩ Raila ũrahagũrwo rĩ taũni rĩngĩ ikarĩkĩte no Gĩkũyũ tweterere Ngai witũ Kĩrĩnyaga na mwetereirwo Kĩrĩnyaga mũtũre mathĩna make ũmũthĩ ũkorwo nĩ mũndũ wao ũrahagũrwo rĩ ta rĩu ũmũthĩ ũnyonire nginya ũrengo kũu ndokaga egũkĩte gũtindĩkĩrĩria tu nĩ kũramenyekana mwena ũrĩa wĩna hinya no ũndũ ũrĩa kũrĩ mũndũ wa Ngai cira nĩ mũcire na cira nĩ mũthiru na angĩkorwo nĩ kũinũka nĩ tũkũinũka no nĩ atĩrĩrĩ before tũinũkĩte rĩ nĩ legacy rĩkũ mwatigwo Gĩkũyũ nĩ mwamenyekana mũrĩ iguoya Gĩkũyũ nĩ guoya na twatongorio kũrĩo nĩ andũ maraiga nyũmba itũ mũgacoka mũkarehe ta rĩu he hĩndĩ Mũdavadi arehetwo kĩrĩma na akabatithio rĩtwa Kamau anga Macharia angĩtwo Kamau na ndeo yake ũguo hana no rĩtwa Macharia number 2 njoke kũrĩ ũndũ ũngĩ tũtigage kũnyitithania politics na kĩndũ gĩtagwo kanitha tondũ ũmũthĩ ona ahunjia aingĩ arĩa mararia ũhoro wa politics ahunjia arĩa mararatha ũhoro wa politics mũhunjia ũcio ũmũthĩ ũyũ aratha kauga Nyĩrĩ nĩ gũkahana arenda rũciũ agetwo nĩ gavana ũcio anengerwo kĩndũ ikie mũhu athiĩ na mbere na gwaka kanitha athiĩ na mbere na gũtũhenia no nyita ũguo andũ arĩa aingĩ mũno mathũkĩtie thĩinĩ wa thirikari na arĩa mathũkĩtie na arĩa matanganyĩte Gĩkũyũ nĩ gĩtukanĩre na mũndũ gwĩtwo rĩgathiĩ atanoka kwanjia kũimpeachwo rĩ mũndũ gwĩtwo ũrĩa rĩ nĩ iguaga Mũgĩkũyũ akiuga lisemaro lipo na angĩkorwo ĩtiho nĩ rĩroka nĩ erĩtwo ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ angĩahotire gwĩka atĩa ndĩrageria kũrora na Gĩkũyũ gitũ nĩ tũkweheria kĩndũ gĩtagwo pride na ũmenye indo icio hetwo nĩ Ngai kana mbeca icio wĩna cio ti ciaku ndĩreroreire ka interview kangĩ na Bamasi kwĩragwo kĩonje nĩ kĩrumaga mũhiũhia ndĩreroreire kanyamũ kangĩ keho mena Ndegwa Njirũ akĩra Ndegwa Njirũ niĩ ndũngĩnjirĩrĩra niĩ no njirĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo senior council ũmũthĩ menau nĩkĩ tondũ ndũkanaire kĩu ona ta gĩtangĩgũteithia Bamasi ndũkananjirie ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ũranjetha kana ndĩragwetha na hau nĩho rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũrĩ mũtumia mũndũ wa Ngai thaa ici nĩkĩo igua ndakwĩra harĩa tũrĩ na mũhingũke maitho Gĩkũyũ tiga gũtinda mũkiuga nĩ twamũthaitha maikare thĩ marie ihinda rĩrĩa kũragĩrĩirwo gũikara thũ thĩ gũtinaikara thũ thĩ ihinda rĩrĩa mũndũ aragĩrĩirwo nĩ kumĩra gũtingĩaumĩrirwo hĩndĩ ndĩrakũrithia atĩrĩrĩ na nĩngwenda rĩu ũnyite advice ĩno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire Gen Z nĩ aingĩrire mbunge he maũndũ matatũ ngũgũtarĩra na macio me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo bũrũri witũ wa Kenya na watho wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maingĩra thĩinĩ wa mbunge mambire makĩbunja mĩrango maingĩra na makĩoya nguo cia speaker wa mbunge magĩkĩra ũguo nĩ kuuga atĩa niĩ mũndũ angĩbunja kanitha tondũ kanitha kwanabunjwo na gũkaiywo nguo icio nguo ndingĩkĩra rĩngĩ mũthamaki ũcio nĩ wega atĩa na magĩikarĩra iti na makĩanjia kwaria o hĩndĩ ĩyo nacio thigari igĩũka ikĩoya mĩcinga ikĩratha andũ acio nĩ kwamba gwaitĩka thakame ũguo thĩinĩ wa mbunge ĩyo rĩ nĩ kwaingĩra kĩndũ gĩtagwo thahu nonyita thahu waingĩra kũrĩa rĩ gũtangĩgathahũrwo rĩ gũtirĩ hĩndĩ gũgacirwo cira ũkarũgama na gũtirĩ hĩndĩ gũgacirwo cira ũgathiĩ na mbere
Wanyita uririkane hindi ria Jesu arambirwo mutharabaini mathaa maria makinyire ni kuri hinda riageire nduma nigetha andu mamenye andu acio matiari na thina. Ciana ici citu thakame ino iraiteirwo mbunge no guorona nginya impeachment ino iraingira na ega succeed. Ni Ngai urenda kuonia andu aya ni ndiri hamwe na inyu ni inyu murenda gwitwara. Number 2 haria muthuri ugwetwo Kenyatta athikitwo ni hari federa ikoragwo hau kindu kia mbere na nä ngwenda må ndå anyite wega haha kä ndå kä a mbere maingä macurå federa å må thä å mbamacä tå rå nä gwatuka rä thinacara yakinya thairia federa curå ragio rä kå huhagwo biringi andå othe makarå gama nä tondå kwä na watho uma igå rå no rä u watho å cio no wathira. Merirwo atä rä rä watho wanyu no thamaki wanyu rä å hana å rä a wa må thamaki å rä andä kirwo menemenete Keripress ona Ruto ndarä å thamaki enaguo no mark my word ona UDA no ndiri uthamaki naguo ona mbunge atu na ndiri uthamaki naguo no rora miaka 5 gutiri undu megwika tiga inegene kuria na andu ariko makora na iko ikamakora itari cia kawaida. Hindi ria federation ikurukirio mundu wa mbere kuhurwo rithathi mamuohire na federa iyo uguo ni kuga atia ithuĩ twakua gĩkuo gĩa kũrũĩrĩra bũrũri witũ na kũrũĩrĩra kĩhoto no nĩ twatiga ũthamaki ũrĩa wothe nĩ wagwa na wagwa watukana na thakame tũcoke rĩngĩ ndũini bodi-inĩ ĩngĩ tũgethe bũrũri makĩingĩra mbunge makĩoya kanyamũ karĩa gakarangagĩrwo taki gakĩrutwo nja karutwo nja ũguo nĩ kuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aramũrwo rĩ nĩ aheagwo rũhiũ rũhiũ rũu ena ruo nginya ndagĩka-inĩ ĩno na rũhiũ rũu angĩcokia kũrĩa arutire rĩ ũhoro nĩ weka atĩa no rĩrĩ nyamũ ĩno yaoirwo mbunge rĩ tiga ĩracokire kũrehwo ĩngĩ rĩ mwerirwo atĩrĩrĩ rũhiũ rũrĩa rũrathanaga mbunge na kĩhoto kĩrĩa mũngĩona mbunge rĩ rĩu thaa ici mũtigagĩeterere marĩingĩraga magatukanĩrwo marĩingĩraga makarumana na nĩkĩo ũrona mũtumia ũraingĩra akaiga mũndũrũme na mũndũ mũkangano wa marima maigana mũtumia wĩna hakiri mũtumia mũgima na mũndũ nĩ mũithĩramu nĩ tondũ kũrĩa mbunge ici rĩro gũtirĩ na Ngai na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akaga nginya bũrũri witũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akaga nginya thĩinĩ wa thirikari ĩno gũtirĩ hĩndĩ tũkamuna ta rĩu Ngai ndarĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno na nĩkĩo ũraigua atĩrĩ nĩ tũcemanie kũna pamasi mandĩko mangĩ imũgora mũtumia watharĩtie areheirwo Jesu andĩkire thĩ na kĩara akiuga mũndũ ũtarĩ wehia nĩo ihiga mũgũthe ũmũthĩ ũbamasi nĩ andũ igana tũrerwo mahithĩte mbeca rũraya rĩu ngwendaga gũkwĩra mbunge gũkĩingĩra thahu nĩ kũingĩra thahu gũkĩingĩra kĩndũ gĩtagwo kĩrumi nĩ tondũ rĩndĩ thakame nĩyaitĩka rĩu thaa ici matongoretio nĩ mũgiro rĩu nĩ gũthira mathirĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũgatonya harĩa ahote kwarĩrĩria Wanjikũ ona andũ Kenyans andũ aitũ nĩ tũtige kũiga mwĩhoko mbunge nĩ tũtige kũiga mwĩhoko witũ he thirikari hatirĩ mwĩhoko witũ wĩhe Jehova Mũrungu mwene hinya wothe nĩkĩ gĩatũma ngwĩre ũguo na nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo ũmũthĩ mwĩhoko witũ mũnene rĩ ũrarĩ kĩgongona-inĩ maithe marĩa matũtongoretie no rĩrĩa thakame yaitĩkire rĩ mũndũ wa Ngai rĩ twacokire kuona andũ kũrĩa mũkuru mohetwo na makonia angĩ maronekana njũĩ no ndeto icio igĩkinyĩrwo no gwakinya nĩ kũhagũra Gachagua ciratwarwo speed nĩgetha ehere tondũ hena thiri ya ngĩriki ĩngĩmenyekana kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ mũndũ gwĩtũmba macigũcokia andũ angĩ mwena gĩtuge kĩa mwĩhoko tũtiriganĩirwo kĩamba kanitha nĩ twacinĩirwo ciana na we nĩwe wĩũĩ nĩwe wacinire kanitha thakame ĩyo no ĩrarĩra na ndĩgatiga kũrĩra tũtiriganĩirwo nĩ warĩ Hĩgi na mũthuri ũgwĩtwo Uhuru agĩthiĩ agĩgũtigĩra ũthamaki na agĩthiĩ Hĩgi na agĩcoka na mũgĩthi mũkĩrekio gũthiĩ Hĩgi no ndakĩũragĩte na ndathiĩte Hĩgi rĩ thĩna wake wokĩra ha nĩ gũkorwo atongoria arĩa twĩ nao matirĩ na bata na mwananchi wa kawaida matirĩ na bata na Wanjikũ matirĩ na bata na kĩrĩma gĩkĩ kĩrerwo gĩkĩ nĩ kĩhutie ndakũrire gĩ gwakana wakana wa mburu thaa ici kĩhutĩtio no kũrĩra kĩrarĩra wanyita na kĩrĩma gĩtingĩteterwo nĩ Gachagua mũtikahenio kĩrĩma Ngai angĩmweherera Ngai ehera kĩrĩma-inĩ nĩ ehera na nĩkĩo kuona mbamasi ũmũthĩ ũyũ gũkwanjĩrĩria fitina cia mĩgũnda gũkwanjĩrĩria fitina anga mĩgũnda nĩ yagairwo gũkwanjĩrĩria fitina ciake nĩkĩ nĩ tondũ ũthamaki ũrĩa twĩ naguo na reke ngwĩre nĩ tũrĩ andũ a disappointed mũno atĩ nginya niĩ mwenyewe niĩ ndĩ mũkũinũ ngetĩkia Ngai ngoya rĩtwa rĩtagwo bottom up ngahingũra kanitha atĩ nĩ wa wananchi wa kawaida kumbe nĩ ũgũrũki
Bamasi kumbe yari fitina tuke twenderio kindu tutari no ni tondu Bamasi andu matire maramenya ri ni tondu Bamasi ni hokire mundu witu agaturia atiriri njamba nino na ithuĩ tukauga nino njamba nino nino no nake aririkane atiriri mundu uyu agiuka kuga njamba kana nino ri mundu ucio ni athinio ni tondu wa thamaki uyu uguo nake ni mundu aririkane gutire mugwi wa mbara uhaririirio mundu ukahotana wira-ini waguo. Gachagua ni athinirio thirikari-ini ino makioya thirikari ni ahuthira mbeca ciake no ni ariganirwo na ndigatiga kuga mundu gwitwo Bamasi. Kiugo kia Ngai kiugaga Mufilisti utaruaga ndakanatha Isiraeli kuringana na uria moigaga angikorwo baba ndari eko ati ni Mufilisti uguturanyarire ta Isiraeli na ngwire undu umwe ni kuri na micemanio miingi muno makoretwo magithii Bamasi ya kindu gitagwo makanitha kuhingurira makanitha sako ona kurirwo to marahinguririo twinawe haha reke ngwire ni kugurwo muragurwo mwendio kwa devotion bakwa ngoma mugage ni Ngai muratungatira makari manene ni mugutwara no mukwendia rurire rwanyu mwendio rigithathi wanyu muthire na muthire biu tondu Bamasi kindu kibirite thiini wa bururi wa Kenya. Number 1 ni kanitha na kanitha ngivir. Number 2 thirikari ni afiru na thirikari ino Bamasi ri itutihairwo na mahoya na ngikorwo Uhuru ni akiririirie Ruto miaka 5 ri ndangiagikiriririo miaka 3 niona kiria kiamakia ni arume agikuyu uroka kuha muhiki wende gukoma nake murume ona tathikitwo mutieterere athikwo agĩgĩtuĩkane gwiciria ona mokaga hwaini akwa kumuhe pole kama ngwiroragira kuria kanitha-ini ngaigua ngwendete muno. Bamasi ni tukubatara turore undu na njira nene muno na andu matige kuona kaundu gaka Ngai aturehera tari kaundu kahuthu riri ndi igeria na ni iritu na andu matige kuona kirima tatagayukanite kirima nikigayukanu urima umeguzwo kirima nikigayukanu na agikorwo tikigayukanu ri he kiuria kimwingi kuria kuma riria maundu maya mokire ri munene ri tukumuheta gitio ri to nowe muthamaki ri na nowe ukiri na ruhiu ri na kiugo kia Ngai kiugite muthamaki aheo gitio ri tondu niwe wina uthamaki ri aregete kwaria niki ariwe ni yako yuari darari na tondu ni kwari athuri agema ri ni kwari athuri akiri mari ona agwata ndari makiri okuo ri ona nago mero makiri kuo ri aregete kumeta niki maikare thi uria metanaga utuku andu aya reke ngwire ona kunahunjia rutha ici marakarite biu maraiga andu aya ni mathia mari eri nginya utuku kwahunjia cio kuhoerwo magitagiririo maguta mwai uyu wi haha wa Jesus wina ri ni magirwo ni macoke kuo methe kihonia kuria kwa Apostle Kimani Kianda magirwo ni macoke kuo maigatire ni turahitanirie ni turekane kari kigiki ai kurekane hatire gero ni gethiru ndigo ndakora atiriri riu ndeka-ini ino nona ndeka-ini turaria nawe nona uria wonaga kuria ni kwa Kamau gicagi na kwina kanyitira ithe wa Kamau uguo hau niho rigathi atigite na brother reke ngwire cira mutue ni mutue yeah true na gutire hindi mundu wa Ngai ungiandika nyau itinagie nyama na yo hiti niyo eroha ngui icokagie cenji uguo niguo bunge hana ndoko mameta itina watu tinameta hiti toiga uguo niguo kuhana wanyita ona ya muini wa boy-ini re ndungiandika nyau icokagie cenji na ria ngikage atia nuni atiriri integrity kana kiria giothe turamaheire ri ni mukire kanitha-ini mena Ngai ni mukire kanitha-ini na ikavo ni mukire kanitha-ini na ndege ona nginya ndaririkana Bamasi na video niyo ngwiroragira mathaa mangi mutongoria wa bururi witu gwitwo Ruto akiririra kwa Maki Kariuki maithori akiririra kwa Irimu hindi ni hindi mari na uria hindi gwa Teresia Irimu mariraga hindi ria mari na Uhuru hindi no mathie kuria kwa Maki ariraga maithori uguo makihorwo ni Maki kai maithori macio ri maga kuririkana niki noveria itu gikuyu gitu turoretwo no na thaici gikuyu gitu mwikitwo mathabu mwekirwo mathabu bunge muonekana gutire reaction muronekana koro ni mujaruo urahutitio jaruo cingire bara leri ngire munye super highway ngire munye no gikuyu mwatwaro kuma bunge mwatwaro sen igoti-ini tajira utwarite macira rimwe meri matatu mana makiria macira 20 makagũithio mothe ni igoti wiko we
ugacoka ugathie senate ukajia guthomerwo macira mangi ona uraigora mangi ukoragia athuri angi maikarite kuria makiria maria manene mawakiri maria manene ati niwe metarire meke atia maciririe hekigo kimwe kwenda kugamba macias ugindo wambagia urimu niguo wambagia hwaini wa umuthi tariu rigathi angikira aigani anogio ni macira macio ni aricaini angikorwo ekite undu ni ndikiuga ni angikorwo ekite undu mwega ona kuricaini no ricaini no eke maundu maria geka no ririkane mundu uyu angi impeach ndagika-ini ino thini wa uteti wake na thini wa mithingi yake uteti igoti ringikaga gutua cira ungi mundu ucio ni anino bare miaka 10 ri ndangihunda office ndangithii office ndangithurwo mundu ucio ni anino thini wa katiba ya Kenya mundu ucio ni akatia akorwo andu matiramenya tiga andu matiga gutira makiuga kuva dereva kuva makanga mundu ucio ni athi umuthi urucio noke tungigwa na impeach uhoro no athira mundu ucio ndari hiria karugama haya hari no undu ungi mundu wa Ngai nyingi ndirageria kurora no horo uyu no murito hindi no twathuraga Uhuru ri nigetha tuke tuthure Ruto ri ni ndiwe kana andu ni maroga handu haha Uhuru na Ruto nigetha tuke tuthure Ruto ri andu aneta hari karata ona o mathakagira mundu gwitwo Raila na karata gaka mundu wa Ngai ungikarora undu ungi ri ikungikorwo neno giki ni kiuria riwe uthi wi ihore ikungikorwo uyu araiki uyu wi eherei abate kirimai uyu agiuka ni kuga ni arikia wathani wake ri mawacemanie kirima kiri ai mawageithanie maigana twacoka ki na igoti ri nine ci ningi kirima kiwacokania kirwo mundu niki ona ithuĩ twagirwo ni gwiciria keri no gitikia deputy ni mukuheo ni kuheana kirima ni ona ndiriga atiriri ona tutige kuheo ni kiheo Raila ningiwa kiheo Raila kana kiheo ma DVD ndakiona akangata guku ni mambiria mu ni kineanwo ni manenge ni rutha ici nona reke ngwire he kiundia kimwe nguria mu Kenya haha na we ngurie onawe umuthi uri gathi impeach uri kana age ku impeach uri benefit yaku niki hatire ona ndiri hatire uria ndirarihira mwana cukuru ri noguo ngamurihira kiria kiho no gutira ngiuga ndi mugikuyu wa wana ni no ndiraugire koro ni no nyone mundu ungindara thie ngatahikithio na mburi nduike munjaruo kana nduike mumaratu mukiria muturukana it is good kaba muturukana urio toy gwikira thurari muturukana urio toy gwithamba gukira mugikuyu muthomu nena hakiri cia githomo na githomo akaga kuhuthira hakiri cia muciari bamaze ndingigukora wina ngari haria na ndina ngari na ngari yaku irabatara kuja mstatwo njuke nguhitukite nigetha wonere thina hau uguo niguo tuhana turoka tuhitukanite njuke ngure undu ungi na njugi uguo ndi mbere ya Ngai gutire mugikuyu ni anini muno urendera mundu urio kibega agikuta tuke tulianaga tari ama dogs ono muthio ngwana ni muhiki uyu ni akumenya tondu mekuo ni akumenya mutumia wa mugikuyu mwenzangu murata wakwa ni athire ruraya bas gathe karatigwo riu ni nie ndihiuhagiria ku cio tumagwo tukaria nake na ni aramenya arathukiria muratawe mundu wa Ngai na ndio ikire gukinya ngenda-ini atiriri kuria kiuria riu ndirenda murore haha gutiri mundu wetikagia mundu ugwitwo Rigathi na Ruto no maumanu utionaga wendo wale mumatu wendo uria wagucagicagiriria mundu number 2 njoke njugi undu uyu muthingi wothe wanaigwo thiini wa Ngai kana muthingi wothe wanambiririo na Ngai ugacoka ukoka ukaharaganio utarikitie wira waguo muthingi ucio ni uria agatongoria cio na weterero ni atongoria makiriana hamwe na nikio ndakora hindi ria federation ikurukirio twerirwo uthamaki ndo gathia hindi ria ruyo ruoirwo nyamu ria iciriro gutire cira ugatwika kugutire andu magathikaniriria ni methe athuri aria methaga na ithiramu riria methaga mathie mathahure kundu kuriku tondu kundu ku irumiria ciumitwo ona senate ndirutite irumita icio kundu ku ni kumite irumi ndito ni kumite andu marauga au matitigagira kindu metigagira ngangui na nyau anga naki anga na thitima mutongoria mugima ona kihigia kagetingiario guo makaigiriria Ngai maundu matariho bamasi umuthi gutire mundu uthuritwo bururi wa Kenya andu aria tuonete makiaria tiga na percent ya andu aria nini
ena bata na mukenya wa kaida ena bata na kumenya uyu arire ki mutu uri iguru cukari uri iguru turorete thiguku ona mutugoitheria maguta kana mwiki atia maundu macio mothe mari iguru thibitari ba mase gutire ndawa sonita gutire ndawa urathie thibitari utumagwo private na cindano iria nginya urathecwo uramba guthecwo kamba kuina-inĩ ũtamũbebe rĩu nĩ ũraigua nginya nĩ cindano ya mũthemba ũrĩkũ mamĩnĩsta marĩa mothe mahetwo wĩra either nĩ waki kana nĩ wa thibitarĩ kana nĩ waki kaĩ mwatũmirwo mbunge mũkarĩrĩria ũ gũtirĩ Wanjikũ mũratetera nĩ kũru nĩ kũhanga inda nĩ kwĩta ngima kwĩna thĩna Bishop no nĩ atĩrĩrĩ nona mũthuri ũyũ ũraingatwo nĩ tũkamenya he kĩndũ ugaga tondũ tugaga ũguo arĩ ũndũ ugaga Rigathĩ athiĩ no gũkũnyitana na Gĩkũyũ nĩ mũkũrĩra Ngai na atongoria arĩa mũkuhĩrĩirie mũnene nĩ mũkũrĩra mweterere kũrĩra na igokora ũguo na nĩ mũkweheria opposition-inĩ icio cianyu ciothe mũgĩthũri ũgire gwĩkwo na kĩa mũrategwo gĩkĩenjwo rĩ gĩakwĩkĩra maĩ gũtha maĩ nĩ ũkwenjwo utanyora no thĩna witũ Mbambaci nĩ ona ndirĩ na thĩna na maũndũ maingĩ harĩ kĩgongona kĩmwe twanaria nawe kĩmwe kĩgiaga mũndũ na andũ matimenyaga rĩu mũndũ athikĩrĩria haha Mbambaci hĩndĩ ĩrĩa ũkona kĩgongona kĩa rejection nĩ kĩanjia kũingĩra kũrĩ arĩa mũratwarana nao kana nĩ kĩanjia kũingĩra kũrĩ mũkwandĩki o ũrĩa wateng'erire nĩgetha mũnyitane tareke ngwĩre tũhithagwo atĩrĩrĩ ũngĩaria haha ũhoro wa kũbunja mathabahu rĩ andũ metuaga matiũĩ andũ metuaga matiĩkĩte atĩa tareke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe andũ aya makĩanjio nene rĩ kana makĩanjio thamaki rĩ na ndanaigua mũndũ ũmwe akĩheana ũhoro ũcio rĩ nĩ mateng'eraga kanitha kwa idi mũno na magathi makaruta indo ciao na magongona nĩ mateng'erire kwa Bishop Mwai na magathi makĩrutĩrwo magongona ũguo gathirikari kau kahana nginya mũndabari nginya kĩna magĩitĩrĩrio maguta na ngirathi na makiruta igongona ria hindi ino muthuri ugwitwo Rigathĩ tiga agire mundu wa kumutara hindi rio nire rejection kwanjia kugea nyamukano kanitha-inĩ ri ni angiamenyire he kigongona kingi kianjia kuingira gitarari haha twanjiriirie na Ngai no riu ni kwanjia guka kigongona kia ngoma nona thabari ici ciothe uronire cikiumagara uguo atuonage munene maraingira ndege na mundu maretanaga mirura na aramwitaga muganga tithio twamwitite niwe wamwitite amwitaga muganga nonyita ule muganga agikoni maraingira ndege muna magathie ri uwe niki marathie gwiko gucokia thutha hanini nigetha guke gutuike Uhuru na Ruto ni mahingica nari Uhuru mambire guthie murimo ra baba akiaga thiko inya gwetha go nginya radio ni oragio kuri athire ngona kuga atiriri ha ni hari kigongona kiraingirire na kirarutwo na hinya muno ni umwe wao kiramurithania uthamaki wa Ngai na uthamaki wa urumwe uthamaki wa ngwataniro thiini wa gatagati ka Rigathĩ na mundu gwitwo nayo kanitha iraga kugia na ugi haha oronire kwagia mbara kuratuika aya na guku kienda ni maratwara mbeca na makonia makimahe rutha moyage ndege mokage guku andu acio maiguikage me guku mauti Kenya na mokire harambe mbeca icio iria arehagwo ri ahunjia mwagurirwo naki mwagurirwo na mbia kwendie bururi wake rora riu bururi hari ori rora bururi hari ori Mbambaci andu mareuraga taruye mwana kira ndumire message aya ni Bishop nduka yako ndirathie wega ni ndakinya muico ndeka cigano ndirona murwa nyina ndumire message aja mundu ucio ni uragire niki tondu hau niho tukinyite thakame ndirira igana uthamaki nduri urarugama inyue mundu wanyu arumio ni inyue ngome no saitani ino inuka ainukari uku benefit na kini ngimeri urarugaga gwaku ri ndikuingiha mundu gwitwo Mbambaci ni unakorwo ni nie ingĩũrio korwo ni nie ndorithio tondu ithuĩ tukĩmburuaga iyo akawaida ithuĩ tũtingĩũrio ũndũ nĩ kuga ingĩgwire ikarai hau rĩkia mĩaka ĩyo 5 reke tũthiĩ na mbere no rĩrĩ kũmera ũndũ ũyũ ũmwe kĩrĩa kĩhithĩtwo haha rungu rĩ nĩkĩo inyuĩ mũtarona inyuĩ mũrona kĩrĩa mũranengerwo no thĩna witũ nĩ Gĩkũyũ kanitha na ignorance na kwĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ũngĩkona tarĩu no wandĩkwo wĩra handũ wone wĩra ũcio no wanjia kũrehe thĩna harĩ mũkwandĩki teng'era harĩa wateng'erete ndoka kũruta igongona nĩ ndĩrona wĩra wakwa ndũrathiĩ njokerie wĩra wakwa no mũthĩ ũyũ niĩ nĩ ndagĩire mbia no kanjia kĩhora gĩthũ hĩndĩ ĩrĩa mwana Rigathĩ aronire nĩ gwathũka rĩ arathire na haha ĩrathire kũndũ arĩ kũhoerwo agĩthiĩ akĩhoera nĩkĩ tũteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gũtukire
no ni tondu wa ignorance itu ni tondu wa kwaga kwimenya kuria turorete ithio turatireirwo njira na tukamiona no tutinamigerera no ihoya ritu no riri mundu wa Ngai ni onda ndi mundu wa Ngai ona twaritie maundu ma bururi uyu president witu ndanatuika wega turi ruriri rwa Gikuyu ndanatuika wega turi ruriri ruria rwa muthurire ndanatuika wega Bamasi ndamenya twahura go nginya tugithirithanagwo ni akurino nginya Wednesday ati niko hingura kanitha yetu bottom up ona magirirwo ni majikie kindu kinene muno by the way tondu ithio twakionete kanitha na tukona Ngai tondu hatuonire Mikaeli Muraika Mikaeli na Jesu mwenewe na noe Muraika Mikaeli noe number 1 noe watumirwo hindi ria Daniel yahoyaga thiku ithio turukwende hoire thiku 19 no ria Daniel yahoire thiku 19 ihari kia gucoka Ngai akirekereria Mikaeli ithio turonaga mundu gwitu Raila uria Gachagua noe Mikaeli thina witu noe katia no handu ha thina witu guthira mundu wa Ngai na nikio waiga ungikona kia muronyo kwa gekirwo mai ariria giaku monire maruma kana hindi ria maundu maria mothe mahuru maririo na wituka ni matengerio na mburi iria ciarirwo na ukienda mundu wa Ngai ithu tutiendaga kuga no aririe ithu tutiui no ni atiriri umuthi uyu ri mundu ucio na ngi impeachwo ri Rigathi tu no ekiria no munini wake no bado wira ndu ngwiciria ndararuta wira hurukite oro ndirito tondu ndu wa mbere Bamasi na he kindu kimwe kwenda andu meyurie Rigathi ona ngega kuhagwo age kuiduka ngwataniro yake na mumwandiki no icoke kuringana na bahana wira kurutika atia no kumira na Wanjiku angeinuka ri wira ni kurutika tunia kugira ki no ni arigwa agiconoko ni tondu wa maundu maria kiri atia ha hari njira Ngai na tutikone Ngai ta aratugeria na njira tutoi he njira Ngai aratugeria gite gitu thiini wa Mount Kenya ona tikia deputy gite gitu ni gia president thiini wa Mount Kenya Kirinyaga ni gicagure gukorwo na president umuthi tunginyita tigathire gutuhika na guku muthuri wiho wathire hindi ya itono wetagwo Kiunjuri korwo Kiunjuri ni mundu warugamire stable ni mundu mwaka ungi tungiathura president na kirege tumangire uguo niki ungirora kirege tumatũringwo Bamasi ri uyu niwe ukaribishite uyu nyumbeni uyu okire ena kiama giake no uyu ndari uguo ndari na mahi uguo ni ta gukora Bamasi ni ndekirirwo nyama haha na ndukugurite ukiwanjie kuria uthethambite mo kiuturia tutiyuriria hau twagirwo ni kuyuria macokanire tungicoka thiini wa Gikuyu gitu ambunge aria twinao ri andu aria mavotire kuria thiini wa bunge ri marigana magana meri ma kindu ithuĩ thiini andu a Mount Kenya ri turi ambunge igana tutikinyite 8 uguo twendie kuhonokia mundu itu tutithiahonoki uguo mundu uyu amenyire atiriri o tene ni mwathura no ngagira baba ndimurehe thirikari hau niho mutamenyire no Jubilee na ciama iria cio andu marugamite cio magaikio nja utire mundu wa Jubilee uraheirwo giti no baba ni maraheirwo Jubilee iraregire kuheoneki coka wiyurie muthamaki twari nake twendete the former president Uhuru wa Kenyatta ri akirite niki na bururi-ini wake so twina bitterness twina kindu gita twina hatred na twina bitterness yo niyo kunina ruriro ruriku tondu ona kenegirwo ni gukorwo kumira ona akwo ni mahitanirie aumire o ta mundu rume ndui thonisha rume ciragwo irigoti oke agia tiriri mundu kuringana muramutwara we no riu othe ri maumire hau mena kindu gitagwo hatred bururi uratongorio ni kindu kimwe bururi ndui na kihoto na nduri na uma bururi uratongorio ni kindu gitagwo hinga na maheni na kindu gitagwo rumena na Bamasi rumena ni ruo rutongoretie bururi wa Kenya hamwe niruo rutongoretie bururi wake tondu korwo gutire rumena ri Gikuyu giothe andu atongoria Gikuyu othe tungirike tungiri hamwe na nikio igwa mu Gikuyu akiuga atiriri kihi kingiruira kwene ri tiga andu matoe Gikuyu ri gitiumaga uguo Gikuyu ri tuthiete kuruira kwene tutikiume ku tuthiete bururi ya Amos 3 turikirie mwari wa gatandatu nigetha ndirihiria andu na kiugo no ndamera uhinga tweherie tondu nginya uhinga ucio niguo ina hunjia Bamasi umuthi umukurino mwenzangu no anguire ruhiu na ndinyia kuguru o akihunja gina kiremba kiu giake na kanji ciake na nikio renda urona nginya makanitha andu maranindanira makanitha makaninanira maundu tutige kuona atongoria ika tutige kuona urathi ni tha icio na ndira utambura muno ni muhite kene mahinda ndenda kure mundu ni acoke haria wari muhito uria Bamasi wehitire mungikanjikira undu uyu ni ngamwikira u coka ho hingie muhito ucio hamwe Amos 3 mweri wa gatandatu tondu maundu maria maratuhingica ni maundu meho thoma mandiko makoga atiriri coro wa bara no huho itũra-ini na andu mage
kuhahuka tabio tige amo sinda tu mwari wa gatatu tirauga coro wa bara no huho itura-ine na andu mage kuhahuka o ta uria thaa ici gikuithio turauga mundu witu mundu ki no especially mundu wa Ngai ri umuthi ona korwo ndirathi kurarira ri Gachagua guthia komera gitaganda na munangire ni ngandi na giconoko kiria haririirio gwikwo to no gigiakinyania no gwikwo tondu ucio ni undu muritu muno mundu wa Ngai no nie nguthie ndarire no ni ndiraria horo wake kure yo iranje koguo ri ndureke riu haho kerita riri ngaga kumikia ihoro thire tondu riu bururi ona gutinda ukirwirira ri mundu ni arwirire nyina kana ithe kana arwirire muru wa nyina kana arwirire indo ciake no gutinda ukirwirira utongoria riu thitima ni irathire riu ndagika ingi mundu wa Ngai ukienda thitima urihuraga thimu kuria India na wi Mukenya turi bururi wa kibure kabisa yuko muthiro no ukorere itura utatumitwo ni mwathani tabio tige muthiro no ukorerere itura utatumitwo niki gikuyu muthiro ri na bururi witu no tongoria uyu ri ni mukorerere ni muthiro no ndutumitwo ni Ngai utumetwo ni andu na kwenda kwao na kuhunia nda ciao uguo magirio ni meke atia macoke oria mari macoke kanitha-ini oria mari na ikuru oria mari ku macoke kanitha-ini mutino no ukorere itura na ini aria nao matuhenirie itano tena sijui anga ki no UDA anga na ki bure kabisa ona manarira kioro tukirira bafu manarira ngima na mai tukirira na cumbi waini wa mugwa nima ati mwathani mwene hinya wothe ndari undu ekaga na akaga kuguriria anabii ndungata ciake gutiri undu Ngai ekaga na akaga kuguriria anabii ndungata cia maundu maya maingi mari marie muno maundu maya ni marie no atongoria makahinga ki ona ta thaici matihingite matu taru sandeti wetagwo Kenyatta ndi rumeterie nyingi moke matuhenie taru muthuri uria mutungu etagwo Aturi Aturi hindi rio ni mubira no agaruka na arugire mono riku nigetha honie nda wanyita no reke kure muthiro gio kaguti undu Ngai atamenyagia ki oguo turamera ri mundu wa Ngai gutiri mubunge owe gutiri mubunge kitete owe atiriri kana ni agakinya 2027 na batude ngwenda ngucokere handu twaritie nawe handu muthamaki witu arugamiria kiuga atiriri ithu tureciria horo wa 2027 na kiugo kiu ngikuriria hapa na ngikwirira na ngigutirithia murari horo wa 2027 hindi impeachment ndi ajitie nake Ngai angikorwo bangite undu ungi horo wa 2027 niguo ucio nima niguo na ndakuriirio ha tuthi na mbere mandika magathie na mbere muraini wa kanana muruthi ungirara mari no utangitigira muruthi ungirara mari no utangitigira mwathani mwene hinya wothe angiaria ri no ungiaga kuhunjia ndumiriri yake waini wa kenda anirira andu anirira andu aria mari matura-ini andu aria othe me matura-ini meke atia maria mairigire na thingo cia hinya ma Ashodu na mabũrũri ma Misiri umere atiri rũrũnganai irĩma-inĩ iria ithiũrũrũkĩirie Samaria mwĩrorere mbukanĩrĩro ĩrĩa ĩkũu ona ngero ĩrĩa ĩgakorwo kuo kinya hau atĩ mwĩrorerei na mwanĩrĩre kũrĩa nyamũ iria cirigĩirwo na thingo iria kĩ ũmũthĩ Isiraeli rĩ na kũndũ gwĩtagwo na gũkũ Katari rĩ nona ũrĩa kũhũrĩtwo kũrahũrwo na mbomu gũgeka atĩa nona ũmũthĩ ũyũ wokire haha ngĩkwĩra kĩrĩma gĩkĩ ũrona haha eterera igue mbugĩrĩrio ĩrĩa gũkorwo kuo mbugĩrĩrio nĩ kinyĩte kana ndĩkinyĩte na nĩ bado ĩkũrarama na tugacoka tugakorwo twĩna ateti angĩ mataraereweka twĩna andũ angĩ mena roho wa wĩiru mũndũ wa Ngai he kiugo kĩmwe ngwenda gũkwĩra Bamasi mbugĩrĩrio bado na kĩrĩma mbugĩrĩrio bado tondu hindi ĩrĩa kwaingĩra bitterness kuingira marakara andu manjagia kuria ria na ina mutikanina uguo tuko na muthenya ni uthiage murangire tondu anytime can happen no hithukiro no thina witu ni kanitha o mundu ka kanitha-ini karibu o mundu ka kanitha-ini kiria warehe karibu no ni maregire kuheo ritho ringi ni Ngai ria gatatu ria keri ria kiroho ria kumenya uria kurathi umuthi makanitha marahingũrirwo macako ni thirikari umuthi maraheo mbeca cia kũhingũra macako mbeca icio iraheanwo ri thibitarĩ kũraga mbeca cia kũrĩha mandagĩtarĩ nĩkĩ na kanitha nĩ kũroneka mbeca cia kũhingũra sako ũguo ũraigua Isiraeli nĩ gũgakorwo na mbugĩrĩrio ri ihinda nĩ ikinyu na Misiri na ũrĩa kũharaganĩtio na ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũharaganĩtio na rĩu ahunjia othe tũmere
tore Ngai ruga macokerere Ngai atongoria othe macokerere Ngai wanyita no nĩ matigage cira wa mwega nĩ ũciragwo ta wa mwega cira wa mũndũ nĩ ũtuagwo cira kwa ndũ atirĩrĩ he mũini wa rũmborainire wĩtagwo wa werũ nĩ mahinyĩrĩirie mũthĩni rĩu tũtingiuga Gachagua nĩ mũthĩni mũndũ ũraigua aratarĩrwo birioni 1 mũndũ wa Ngai ũkaigua nĩ agĩra Prado mũthĩnji nĩ agĩra Prado anga nĩ agĩra kĩrĩ na we ndũrĩ ona gatukutuku ka 200,000 rĩ mũndũ wa Ngai reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ tũgũcenjia ona twatetera mũndũ ũcio fact na uma na kĩhoto gĩkũyũ gitũ nĩ ithuĩ twerĩa tũingatwo thĩinĩ wa thamaki na nyamũ ĩno yũkĩte kũharagania Isiraeli na mũririkane atĩrĩrĩ andũ a Ngai he mũndũ ũkoragwo na ha Somalia na he karĩtũ etagwo na nĩ kũrĩ andũ mahonokaga kanua no thĩinĩ wao mũndũ ũcio no akũringe harĩa no haragane ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ tigai kuga ũthamaki ũyũ twawonire na Ngai ũthamaki tu wa Ngai na ndamwĩra o rĩrĩa muonire ciana cianyu ciokĩra na ha nĩ ngwenda ũtĩrĩtithie mũno Bahamas ciathi ciaikũrũkia ũthamaki ũrĩa nĩ thĩinĩ wa Isaia 3 Bahamas ũndĩkirire na kĩrĩa kĩu thĩinĩ wa Isaia nĩgetha ndĩmere na ndĩkie thĩinĩ wa Isaia 3 o Isaia icio 3 Isaia na twana mĩthoma nĩguo tũrĩkie na ibuku rĩu Isaia 3 nĩgetha tũmatigire hau no ambĩrĩrio na ĩmwe Mwathani mwene hinya wothe nĩ ekweheria andũ a Jerusalemu na a Juda ũteithio wa mĩthemba yothe tathikĩrĩria Mwathani mũnene nĩ ekwehereria andũ a Jerusalemu munene wa ita ũteithio wa mĩthemba kĩ mũthio Bahamas tũrateta thibitarĩ tũrateta gũtirĩ na ũgitĩri tũrateta mĩgũnda andũ nĩ manjia gũkanio na mĩgũnda Ngai nĩ anjia kũmehereria andũ a Jerusalemu tũthi na mbere maandĩko magathi na mbere makauga atĩrĩrĩ ũteithio ũrĩa ũngĩmaguna amehererie ũteithio wa irio na wa maĩ raini wa kerĩ kauga njamba ciao na thigari ciao atuithania ao na anabii ao njamba ciao na thigari ciao na atuithania ao ona no ngameheria rĩu thaa ici rĩ na anabii reke ngũrie cira ũrĩa ũratuo kũrĩa thingira wa iregi rĩ cira ũrĩa ũratuo kũrĩa rĩ andũ aya nene na aya mehinya rĩ nĩ mehereirio kana matiehereirio oni maũndũ onao na athamaki ao umuthi ũyũ Bahamas kũrambire kũrokĩrĩrwo kanitha maramba maratwara mũcwanda kũrĩa ũratwarwo nĩ seneta kũrĩa anga kũrĩa nĩ kuoraganwo anga Mackenzie anga nĩ eka maũtwara mbunge umuthi ũyũ rĩ mehererio oni maũndũ andũ aya reke ngũre gũtirĩ mũnene na gũtirĩ mũtongoria thĩinĩ wa maandĩko ũtarĩ na mũnabii wake wamuonagĩra maũndũ aya monagĩrwo nũ tondũ nĩ mendire na nĩ mendete na matiendaga gũcoka thĩ mendaga gũikara harĩa igũrũ every political leader kana mũndũ wothe nĩ acoke thĩ agĩe na mũnabii wake ũrĩa mũrathagĩra maũndũ na agatwaraga gĩcunjĩ ti atĩ nĩ athiaga atarĩ gĩcunjĩ aca tũthi na mbere nĩ atwara gĩcunjĩ atongoria a thigari 50 Bahamas ndenda gũcokia thutha hĩndĩ mũnene wa jeshi ahurũka na twathika na maandĩko maya woka na twathoma ndakwĩra nĩ tũkehere nĩkĩ kĩngĩ tũroka kwehererio tũthi na mbere na andũ a gĩtĩo atarani na mabundi marĩa mogĩ ona ago arĩa njorua gũtirĩ thaa ici mũndũ mũgo njorua hakuna sai Raini wa kano kauga atĩrĩrĩ ciana nĩcio igatuĩka anene horero hau hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũrũrũngano rĩ nĩ maratũmire nyamũ mswada wa budget ũgwe nĩ ciana nĩcio ngatua anene anyu tũthi na mbere na magathagwo nĩ ngenge hau nĩho tũrorete andũ nĩ makahinyanagĩrĩria andũ nĩho tũrĩ rĩu andũ nĩ mageka atĩa angĩkorwo mũnene ũyũ witũ gũtũrĩ gathĩ arahinyĩrĩrio kirĩte nena indo manga ingĩgĩra ikei ingĩmahota inyuothe kabango tondũ akĩrĩ na ũhoti ũkĩrĩ namu nĩ makahinyanagĩrĩria ũmũthĩ tũrĩa hinyĩrĩria bũrũri wa Kenya ũmũthĩ wanji kũrĩa waikirie kũrĩa no ngaraigwĩka tathikĩrĩria kĩrĩa kĩramakirie na ũndũ ũyũ ona magĩcenjia katiba macenjie atĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthura president na gũthura na mũnini wake agathurwo nĩ president no gwatuĩka nĩ ekũimpeachwo arĩa mena hinya wa kũmaimpeach nĩ garagaria ici ciĩ mbunge Mũkenya atwarwo kũ
Nduthi na mbere. Maandiko ma Ngai magathi nawe makauga atiriri. Mundu makahianagiriria mundu na uria ungi. Andu aria ethi matigaconokagira aria akuru. Umuthe niguo kuhana. Wega biu. Kamwana gete ko ino karugamaga karuma andu othe. Wega biu. Andu aria ethi matigaconokagira aria akuru. Umuthi uyu ri mundu uria uracirithio mama Bamasiri twambe twarie mari. Enero na Rigiji aikarite kuria kiria aikarite kumuroraga aikarite kuria bunge ya seneti no mayareti agithikagiriria anake uria maramwira ona matari rika riake urathi no wahinga Maandiko ma Ngai magathi makauga atĩ na andũ arĩa matarĩ bata matike nyihagĩria arĩa maramatha. Gatatũ, mũndũ akanyitaga mũrũ wa nyina marĩ gwa ithe mũciĩ akamwĩra atĩrĩ tondũ nĩ wĩ na nguo ya ũnene tuĩka mũtongoria witũ ũrũgamĩrĩre kũndũ gũkũ kuhaguku kinyia hau. Ati tondu we niwe wina nguo yo nene tuika mutongoria rugamire guku kuhagu riu ni hinda riria kang'ata marahitwo guku mathi makarugamire kuria kuhagu reke ngwire ona mutumia urathikiriria haria ukanende komba guthie kwa muthuri uteta mutumia utambite kumenya ati oniki ukanambe guthie kwa mutumia muthuri utetwo ni muthuri utanamba kumenya ati oniki uguo nyumba eno ri gikuyu gitu na mutana micoka ri wahota guteinyanya ukinyirite ithingi kaide muri undu umwe. Maandiko ma Ngai thiini wa Isaia 3 ni mahinga, thiini wa Amos ni mahinga, na thiini wa Isaia 30 maria ndakurire ngomi ni ikarahuka na ngomi ti ngenu Kenyatta na kibara ti ngenu na ngwire na bado na ngwire atiriri ithuĩ enyewe ni gitorokanira ithuĩ enyewe ni giturariana nginya ona industry ino inyu na nyu mukoragwo nayo no murianaga ya uini ya uhunjia no turariana ya maundu maria mangi mareko no tureka ati uguo kira mundu ri ni ihinda riria rierirwo karawihugite ni kiugo kiraingira bururi gya ithayo na mumenye kuvunjika kwa mwiko njuge ta baba ago niguo igaga sio mwisho wa kupika ugali rigathi kuinuka akonia kuinuka tiguo mwisho wa gikuyu gitu gukorwo turi thamakini no kona arenda Ngai arenda kumuheria atuhe muthamaki uguka thiini wa ruriro rwa gikuyu uthamaki uyu tiguo wa mbere mau ni yaruire wiyathi na ekirwa na njugi o kanitha naguo ni ucokie principle ciao ni meherie teti kanitha ni meherie siasa kanitha na waria mathiga kuona teti utuku ni matige guthi kuona teti utuku tondu muthi Bamasiri ona rigathi angeinuka uria gathi gwikate kwapishwo no kona hujia kuu nada my name is Dr. somewhere Dr. gutire kundiga gutwara ugathi kwa guku thi tugatigana na guku thi no ni atiriri bururi witu gikuyu gitu ithuĩ ni ithuĩ tweihurira na nyungwe ithuĩ ni ithuĩ twaihurirwo na nyungwe ria twari naguo yes hata no ndungi kids ndiri na kuongerera message yakinya. So asante sana mwirori witu kuria gothe twakena muno tumona Bishop nitumwengejaga kana tukoragwo na gikaro nake tukarania maundu maria na gucia no wanyita ndumirine yothe ntokonurige no ni maundu maria mangi mothe nitwinyihanirie na twendane na tunyitane na bado kirima na tweherio hinga na mundu renda kumenya maundu maria mothe twaritie ri tiga ukaga tu comment utambite gutwiria coka video twikite nginya rastia nginya cia hindi ya ngora gikua uria gwathire na uria kuhana nigetha utauke atiriri urathii ukaga urutitwo ri tutirutaga wangima na na matharu na tutirutaga wakane ndio kuria nabii marathaga maikaritio maria riu mundu anyite ngirubisi ikaritio na naruta unabii tutiraruta ucio turaria maundu maria mekuo na maundu maria maandiko maigite na gutire na thayu thayu no ngoro ndinaguo no gutire na thayu tondu kuria andu nginya marararira kuria andu marahingirwo nyumba Bamasiri na andu Ngai ndakwira kiwi nakio haria wathire ukihitira mwihitwa ti Ngai ndingirigana ni gucoka haha wadirikaniire bururi witu wa Kenya wikaga uguo tuthiaga tukehita mwihitwa tukariganwo haria Ngai aturuta twanyitwo thamaki na twanengerwo ngari cio nene ri na mbarathi cio nene uhoro geka atia coka iyo hau uthii ukaruta igongona ria gucokia ngatho no uthii ukaruta igongona ria gukwehereria maria makugia naguo andu mateithie na namba ndimuhe namba cia thimu namba yako ya thimu ni 07 17 561 415 07 17 561 415 na Ngai wa murathima. Asante sana nyingia mwike wega Ngai aro murathima na mwike wega no iko wino ndungire twarie tikira gutwandikia thiini wa mitambo ino witu. God bless you so much. Andu arathime mahana ta inyu we murathima.